Muoroto wa guthoma na guthomera kothi mwanya mwanya nĩ kũgĩa na kanya ga kuona wĩra wa gũteithĩrĩria mũndũ kwagĩrithia mũtũrĩre wake, no thĩna ũcokaga gũkorwo mũndũ akĩruta wĩra mũnene wa gwetha wĩra. Gũkĩrĩ ũguo, thutha wa kwĩrĩkana kũrĩ na ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu andũ aingĩ mararũthĩrĩria mĩeke ĩrĩa ĩreyumĩria nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ kwĩyumĩria kũgeria mũnyaka wao. Ndanageria gwetha no rĩu experience ya kuona wĩra gũkũ ikoragwo ci thĩ mũno. Wanageria ũgakora rĩngĩ waruta mweri ũmwe ũgatiga. Nĩngeretie ũgathiĩ rĩngĩ ũkaruta ta mweri ũkerwo ũinũke nĩ ũgwĩtwo thutha-inĩ, ũgathiĩ kũngĩ ũkageria na nduone. Ũiguaga tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mũno tondũ thirikari ĩrandĩka andũ arĩa akũrũ mawĩra, ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ twatiganĩirio tukioneka tũtarĩ kĩene na nĩ ithuĩ aingĩ mũno. Tuma na National Job Recruitment Drive kũrĩa tũkũroraga andũ arĩa mena skill iria cirendekana nĩgetha andũ acio mathiĩ makarute wĩra bũrũri wa Dubai, na nĩ twakorwo tũkĩona andũ construction, masonry, scaffolding na electricians, plumbers. Thukuru-inĩ mũnene wa gũthomithĩria kothi cia moko wa Nyandarua nĩkuo mũingĩ ũyũ wĩkinyĩtie, o mũndũ agĩtarĩria mwĩhoko wake. Na ndĩna hope nĩ ngũthiĩ manju at least nyume nja wa bũrũri. Hakwa ndĩrathiĩ as a caregiver, nĩ nyendete wĩra ũcio wa kũrora kama watoto wa children's home, naipenda. Nĩcirĩa kũrĩa gũthiĩ na kũu nĩ gwetha mbeca na nĩgetha njoke gũkũ njĩke project ciakwa. Nĩ ndĩrenda wĩra wa kirina. Niĩ mwĩhoko ingĩhe mũndũ nĩ athiĩ atige kũigua ũrĩa kwĩragwo niĩ ndĩ ũmwe ndĩrathiĩte na ndĩranina mĩaka 3 na ndĩracoka. Niĩ mũndũ andũ matikenderie ũguo wa gũthiĩ, mũndũ nĩ athiĩ eyonere binafsi. Skill icio ũrona andũ magĩkio nĩ wĩra wa moko, mawĩra ma moko, na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na kũhimiza andũ magĩe na kothi ya kaũndũ ũngĩkĩra na moko, tondũ wĩna kaũndũ ũngĩkĩra na moko ka opportunity ta kaugoka nĩ ũkũhota kuona employment, nĩ ũkũhota gũthiĩ kwandĩkwo, nĩ ũkũhota gũthiĩ na nja, nĩ ũkũhota kwĩyandĩka na nĩ ũkũhota kwandĩka andũ arĩa angĩ. Nĩ mĩhang'o ĩtabarĩrĩirwo nĩ seneta wa Kwamũrwo George Mbũgua ũnyitanĩri-inĩ na ikundi na kambuni itiganĩte nĩguo gũteithĩrĩria gwetha mĩeke ya mawĩra. Thirikari nene onayo no ĩkoretwo ĩgĩtabarĩra mĩhang'o ta ĩno na muoroto wa gũteithia andũ ethĩ arĩa matarĩ na mawĩra ona thengia gũkorwo mathomete. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.